Aingĩ magwetaga gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora ta gũkorwo arĩ na mĩoyo kende kumana na mĩtangĩko ĩrĩa agereire kĩwanja-inĩ gĩa kĩũteti. Uge ũrĩa onekire gwĩkĩra ũritũ makĩria ũmũthĩ thutha wa gũthurwo ta muikariri giti mweru wa kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ na kũiyũkia gĩturwa kĩrĩa kĩraikaĩrwo nĩ gavana wa kaunti ya Kameme Paranya kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Wambora athurirwo na mũgambo ũmwe hatarĩ kũng'etherwo nĩ gavana ũngĩ o wothe gĩthurano-inĩ kĩa ũmũthĩ. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ waya gũkorwo ũhanĩkire thutha wa kwĩrĩkana nĩ wokindĩrĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. I also wish to thank my colleagues, governors, for electing me today unanimously as their new chairperson of the council, and for believing in me to provide leadership and direction in this coming year. Like you, Governor Baranya, my leadership style will be servant leadership. Wambora athurĩtwo hamwe na gavana wa kaunti ya Kisii James Ogwae ũrĩa ũgũtungata ta mũnini wa muikariri giti wa kanjũ ya magavana na kũiyũkia gĩturwa kĩrĩa kĩraikaĩrwo nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Irio ũrĩa ũtanahũranĩra gĩturwa kĩngĩ gĩothe. Akiuga gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo arĩ na cioneki cia kũingĩra ũteti wa kĩbũrũri na makĩria mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha ũtongoria wa bũrũri ũyũ. The task ahead, my brother, is not easy, but I want to tell you that as your deputy, I'll make sure that I just sincerely remain a deputy, and that I will support you. I'll give you all the support that will be needed in the broader context of the advice that our brothers and sisters, the governors, would have given us. I am also serving my second term as a county governor, and I again felt that I need time to go and do other things. So for those two reasons, I didn't contest. And very importantly, because I also want to venture into national politics. Hamwe na marĩa Wambora eranĩire kũhũranĩra hĩndĩ ya ũtongoria wake kanjũ-inĩ ĩno nĩ kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo makaunti nginya 35%. Kĩgĩna gĩkĩ kũrekagĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkinyanĩrio gwa tabarĩra iria iratabanio nĩ kanjũ ĩno hamwe na mangĩ. Maya rĩo rĩrĩ Paranya ahithũrĩtie imwe cia kaunti itirĩ ciamũkĩra kĩgĩna kĩa mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. It is apparent that if devolution is nurtured, it is capable of delivering the promise of devolution in Kenya. I'm alive to challenges facing county governments, key among them being adequate timely disbursement of funds. Jointly with the executive, we shall ensure timely disbursement of funds to ensure service delivery to wananchi. To the new team, the struggle for adequate resourcing for county functions and timely release of monies to the county governments is an ongoing tussle. Do not lower your guard, remain vigilant. Harĩ ithurano ingĩ gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o athurĩtwo ta muikariri giti wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, James Nyoro wa Kiambu kamĩtĩ ya ũrĩmi, Mutahi Kahiga wa Nyeri kamĩtĩ ya gĩthomo, Francis Kameme wa Nyandarua kamĩtĩ ya maĩ, Anne Waigũrũ wa Kirinyaga kamĩtĩ ya jenda hamwe na angĩ. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.